DK Karanja rwimbo rwitagwo o niguo Ndeinaga ngeinira muthamaki uricio wikite atia cio nyenda muno yes na ndirogoithie ni anko ahenyo yes umuthi mathaa nguhurikite ndecire nyingire nyamu ino iretwo AI anyita AI ndaiga ndonye kuone what is really happening because people have been telling me they are having wonderful time with AI especially when you are idle AI and artificial intelligence na ndireke njuge ndinakena ndinakena mutiraiguana tutinahotana tondu wa riri AI ri ndirecia no anga muhiki ungi ndiramenya wi mundu rume AI rogia go muhiki ungi mutwarani atia ona ndiuma na maundu maingi ngirire ndeciria atiriri ndenda njike ati riu nyambe ndimiurie nigetha menye kana AI ni mwanaume kana ni muhiki ndamiuria atiriri please suggest ways I can make my lady happy. Yes. Ogwo. No you want to marry suggest ways. Yes. Nyamone muhiki. Maundu maria kugaga ri. No maria hikia Nairobi maragia. Hatiri otiganu. Mago tora uti na koyo bia. Ro thikiririe. Akoyo yeo. Igereria nigetha one AI ni muhiki wa Nairobi ino ndireci one niumite nja wa mihaka kana AI ni okorwo tu programitwo gucokagia ciuria cia rume cia Kenya ona he ndi kunjuritie atiriri ati how's your day going in Kenya ndamenya ucio ni mundu wi guku nigetha ndamenya njambire ndamiuria how are you no anyita yanjira I'm doing well thanks for asking. I'm here to help you with your with any questions or topics you'd like to discuss. How about you? Yes. How was your day going in Kenya? Imenyire atia day Kenya. Kiuria kia mbere. Yes. Second riu ndamira atiriri. Suggest ways. Yes. Siako please. My lady. Wanyita. Yes. Yauga atiriri. Wa mbere quality time. Wanyita. Spend quality time. Yauga spend quality time together and engaging in activities you both enjoy like cooking, hiking or movie night. Yes. Do in Kenya. I don't wish more thinking. I imagine to na nyina aboro tukiruga. Ndio ende mucera nyamu ino. Mugithiaga hiking ande mwikura kirima mbogo sande. No anga mundu ungi. Mwe nake kirima mbogo. Ndagwira no anga mundu ungi. No tiwe. No anyita. No iwe iga quality time. Yachoka iga ate personalized gifts. Give thoughtful gifts that shows you've been paying attention to our interests and hobbies. Yauma how? Support and encouragement. Support and encouragement. Ndiracoka gutariria. Be her biggest supporter. Offering encouragement and celebrating her achievement. How do you celebrate someone's achievement? Tigo kemuhe iheo. Alafu irari horo wa kasi na jirenge. Celebrate achievement ya mundu eno ne moikiwe hakiri bani no aracokia ciuria ici surprises surprises yes plan surprise dates outings or small gestures to keep things exciting and romantic vietega communication yes practice active listening empathy and open communication to build trust and understanding. Achoka iwe igatiriri hau. Some specific ideas might include cooking her favorite meal. Amanya uso timozera rariria. Weekend getaway. Plan a short trip. Yes. To a nearby destination. She's always wanted to visit. Thoughtful notes. Leave sweet notes or messages expressing your appreciation and love. Not koi. Ora gari oni. Roi bai basi ukiruta wano yu.
Ugati ukaza karate kanya mukabuku karaga kona toti ukandika sweetheart. Ona thimu tutihingure thimu yaku mĩario yaku na njĩra wa ngari. Maziwa imeisha. Tongeni na ria. Watoto wameambiwa kesho wapepe. Kuna chanjo. Ni hawe wonete ati thoughtful notes. Kama mũico-rĩ. Help with chores. Take care of household tasks or run errands or run errands to lighten her load. Akorwo nĩ gũthambia arathambia. Listen actively. Give her your full attention when she's talking. Showing you value her thoughts and feelings. No, you have to make it a shouting match. How do you listen? I talk. Jiguira rubakuga. Ndori rubakuga baragia na ndari go baragia ki. Agĩkorwo maũndũ nĩ maya-rĩ. And then ndegũkorwo Kenya. Ngwĩciria we nĩ kĩrĩa wĩkire nĩ rĩrĩ, the choice of topic kĩrĩa ũmũririe. Gũkũria wife. Yes, ũmũririe rĩndĩ ya meja ndũika tũmũiku ũcio. Ona tũngĩũria wife noguo. Ona tũngĩũria wife ũgũcokia ũguo. Rĩndĩ nĩ ĩramenya atĩrĩrĩ, ũyũ ũretwo rĩndĩ nĩkuo hihi tũmũhiku. Ĩno nĩ ndũgũ, nĩ andũ me ndũgũ nĩ hingo kana akorwo nĩ hingo marahikania, no rĩu wife nĩ kũmenya no ĩcenjie hihi topic. Ona ndũĩ ona ĩ haha. To mĩũrie wife wone ndĩgĩcokia ũguo. Ĩkũrehe maũndũ mangĩ. Kuga maũndũ mangĩ. Ona nĩ mbara theri. Hau achoci nĩ ũkuona nĩ ĩkũrũgĩrĩra. Nĩ ĩkweheria hau? Nĩ ĩkũrũgĩrĩra. Ĩno haha. Ĩkĩrĩ haha na how to ũkũrĩte how to please. Yeah? To make her happy. How to make my wife happy. Yes. To make my wife happy. My wife happy. Wife. Ona ndĩtĩkagĩra ũko warĩkia kũmĩũria ĩcokorwo ĩcũkĩtie nayo. Tuone. Nĩ ĩrandĩka. Ĩno. No tiga nĩ ĩraiga tũmarugĩre. Cooking her favorite meal. Weekend getaway. Thoughtful notes. No ũndũ ũmwe. Help with the chores. Ĩraiga ruga ũgathambia indo. Agĩthambia bedroom ũgakorwo ũgĩthambia bafu. Ithuĩ arĩkia kũruga-rĩ. Nĩ okĩoe thani hau metha igũrũ we nayo ũthiĩ hau TV-inĩ. Ũthiĩ hau the movie. Ũigĩrĩre magũrũ rikĩra-inĩ. Wethe Jackie Chan. Wethambagia indo. Ĩno ndĩũĩ kĩrĩa. Ndĩũĩ rĩrĩ. Agĩkũyũ. Ndĩũĩ mĩhĩrĩga ya Gĩkũyũ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ta rĩu haha ĩraiga weekend getaways-rĩ. Weekend getaway. Ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga we ũkiuma kũndũ na rĩngĩ ta na kũrĩa ũguo na nyuki kana kũrĩa kũngĩ ona kana ũgĩthiĩ rĩngĩ mwĩna nyina wa ngari tiguo ndũĩ nĩ ũkĩonaga ngari ciambatĩte ũgagĩikia ritho na hakiri ciaku tiga nĩ gũkomethio ũtagĩkomethio ũkaiga atĩ ũcio ti mũndũ na mũka wona marĩ inabĩri atĩ rafu cracking jokes na makĩgeithanagia ũkamenya ũcio tondũ we mũkiranĩire kuma ũrĩ mũrĩkanĩirie wĩteithie kuma hau ya thimũ yake arora mwena wa saidi harĩa saidi mireri acoka tondũ imanaga kũbia ikũrũkia gakũbia na ikũrũkia gĩtĩ hanini acũnga ang'orota okĩrĩra karatina okĩrĩra harĩa hetagwo kĩrĩa tũtikũgũraga marigũ migoti okĩrĩra no wonaga ngari ikĩambata ũkona andũ makenete angĩ mbaithe ona nĩ maumire menja wa ngari mambĩte kũrũgama metiranĩtie na ngari makĩhũrana tũbica mena tũbica hau ũkona nĩ ma nĩ mũthuri nĩaroneka na hena mũirĩtu ũngĩciria hihi nĩ ndota yake wĩna kanyatha thĩtiguo no tondũ ndũrĩ mũkĩgu okire Kenya ĩno no gĩkora maũndũ na wĩ mũgĩrĩ ũngĩaria ũgakira ũkamahĩtũka ũguo ũgathiĩ ũkiugaga ũcio ena ihiga rĩega Ngai
niko wahetoka haria sagana kana bwe haria saka marehurira mbica mariganĩtie na kĩwanja kĩganda kĩrĩa kĩa mũtu gĩkoragwo hau gĩtagwo Ngamaicanga gĩtagwo Ngakĩ kana thoko harĩa gũkuĩrĩria thoko kana wahĩtũka harĩa hawa ngũkũ kana nĩ wambata rĩu biũ kuma Caka rĩu ũrorete kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ urorete kundu gwitagwo na Rumoro werũ ũcio wothe werũ ũcio marugamia ngari kando muhiki ena macicio ekirite haha forehead na ti Subaru nĩ Fortuner ngari icio ithiaga na thuri muthuri gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na mwarĩ njĩra ĩyo akĩmũhũra mbica nĩ igongona rĩa njino weekend geta weci rĩ ĩthĩ ndiakwĩra nyamũ ĩno rĩ ti nyamũ ya gũtirĩ ngwĩciona ciũria njega ũngĩmĩũria rĩ nĩ ũgakira ũkamĩũria mũndũ angĩthondeka ngita atĩa yake na ũkamĩra ũrenda gũthondeka na indo locally available na egũtwarĩria kahora hĩndĩ nĩ hĩndĩ ciana nacio cioka mũciĩ itũmĩtwo nĩ mwarimũ igaciĩra atĩrĩ mwarimũ akamera atĩrĩ magathiĩ na musical instrument marerirwo mathondeke telescope rĩu ũkamĩũria nĩ ya wĩra ũcio telescope nĩ ya wĩra ũcio yes ya hiyo kazi hii mambo ingine tu achana nayo it's going to but Kenyans are keeping it very busy. No, it should be kept busy. It should be kept busy. Jola nena menya kwena bũrũri wĩtagwo Kenya. Kenya should keep it busy. Kiama mĩũria ciũria hau. Tondũ rĩu ta imagine maũndũ ta macio ĩrakwĩra atĩ wĩkĩre mũtumia ũthambie indo akĩhata we nawe ũkumuthaga thaburia nĩguo ĩrakwĩra atĩ ũmũrugĩre her favorite meal. Weta njĩra atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ tondũ wĩ mũthuri nĩ athuri aigana moĩ atumia ao mendete kĩrĩu nginya hau tũkinyanĩtie gũtirĩ nĩ anini mũno tene nĩ woĩ noĩ nĩendete ngũkũ magĩcira magĩcigania akĩigania rĩu ũĩ endete ki gũtirĩ no igua igũ ciothe na kĩrurumanda nĩakinyire rĩu gwa kwenda minji ĩrĩa ya kũrurumanda minji gĩtheri nĩ kũrurumanda ukimenya kikiri endete indo iria weciragia endete rĩu cinorongara sindio nera kwera ati umurugire her favorite meal. You don't even know her favorite meal. Tondu arĩrĩ either nĩ arĩa karati no arĩ rurumanda arĩa nyanya ĩtarĩ nduge mũtumia ũcio waku no arĩka atĩa no arĩ rurumanda akoragwo na ndawa ciĩtagwo ngandũ ũngĩmenya nakĩ ti her favorite meal nera kwĩra atĩ umurugagire maita maingĩ ningĩ time ũrĩ ona thaa cigana ya kũingĩra riko na ningĩ acera ithu tũtingĩraga riko na gũthiĩ hiking hamwe te mũthia hiking hamwe rĩu ta imagine mwambatĩte na nyina angarĩra okonoti harĩa kana harĩa kĩrĩma Mbogo mũkĩambĩrĩria mwambata mita 50 gũkire kũnjũragĩra gũkũ ti ũkire kũnjũragĩra gũkũ ona wĩra ũrĩa ũngĩ mũnene ũkoragwo mwarĩkia na mwacoka haka karuma ukate haha deep don't care about me haha ni deep heat na gũkũ guo thutha deep heat ikere haka deep heat tanga haka ndũĩ thĩno kuona etha tũmaguta nigetha ũcokeru atĩ ũmũkande ũguo atĩ macoci icio irekanie kiumia kĩgima kiumia kĩgima na nĩ arathua nĩ tondũ wa kwambata irĩma na ũmekire cio mũtinambata kũrĩa igũrũ ndĩtiguo andũ rĩu mũngĩgĩthiĩ na mũthoni ndarĩ na thĩna ndangĩgũka gũkwĩra agũkwĩrĩra ona gũkwĩrĩra ona ategũkĩigua tambata ndegũigua tambata andũ angĩkorana na kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa kwa mũthuri mũrata ararĩa kĩrĩma Mbogo he handũ hathiaga kwambatwo na hau harĩ njũĩ athuri mathiaga kĩrĩma Mbogo Roswan etagwo Roswan he andũ mathiaga kwambata na hau athuri magathiĩ kwambata na nĩ mambataga na rĩngĩ nĩ gũkorwo na atumia group ya atumia mambataga magacoka magoka matigũgĩũka hau Roswan warora mũtumia ũcio agĩũkĩra na rĩarĩkia na rĩu makĩheagwo maĩ hau magĩthambe
warora mutumia ucio agiukira ri wakiroka iga okorwe na muthuri ndaiguira muthuri tha ona ti mutumia tondu riu ucio kiumia kiu giothe ngutha gukatari karuma rehe karuma rehe deputy ekere ya wira uriku te mukahaiki ate thungwa ne nchimbire undu uria munene ungimwikira ri aigue ni maneiganeire ri undu uria ungimwikira munene munene yes ne mwarikia kuria kuya thani coka iganiririe nigetha wioe athie gathambie Kenera ngene ya